Walizika mwili usiku. Oh, na huyo mwenye alimzika ako wapi? Huyo mwenye alimzika alienda wapi? Si ndio sasa anaona watu akakimbia akaingia hapo akona nguo. Ndio anafuata pale mbele. Acokete gwĩkaga andũ haha ikĩhĩnda irĩgo na inyuĩ nĩ mwathikĩrĩria arĩa mũndũ ũcio ararumana nĩ mwana mũnini areta andũ aya andũ othe ihĩ na irĩgũ aramaruma nĩ ũndũ wa kĩ na nĩ mwana mũnini na nĩo mathikĩte mũthuri ũyũ ũtukũ baba wao nĩo mathikanĩte gũkũ ũtukũ aramuona macakaya mathiko maya ũrĩa magĩrĩte agatuĩka rĩu wa gũtũmwo nĩgetha arumane ararumana nĩkĩ na nĩ mwana mũnini ona nĩ hĩndĩ ya form one nĩgetha rĩu one ĩni na wandũ nĩkĩo andũ othe makĩ mararakara nĩkĩo ona andũ mararakario nĩo ciugo ciake ciunangwo nĩo maracogotha maroria kĩ maroria andũ angĩ makaiguaga matũnyarire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ atĩa mũciĩ ũyũ ona nĩ ũrĩa tondũ mena ũmũndũ nginya gũkũ kwagĩra gũkorwo gwĩ kũhũra no rĩu rĩ twĩna ũmũndũ na twĩna thayũ no rĩu muona mathiko marathiĩ mwana ũcio aratũmwo nĩ nyina oke arumane haha ciugo cia ũrathani ona ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora tũkona niĩ njĩtagwo Wambamenya nĩ ndĩrathi na nĩ nyendaga gũtatara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ma ĩgahotekanaga nĩgetha yonekanage mwana ũcio ndagĩrĩire gũka kũrumaga andũ ta aya kũmetaga irĩgũ na ihĩĩ andũ aya me haha othe nĩ irĩgũ na nĩ ihĩĩ ciathikana na baba wao nĩwe wathikĩte mama baba wa mũnini harĩa ũtukũ ta ngui ĩta ona ngui ĩgĩthikagwo mũthenya nĩgetha ĩgakĩonekana nĩ yake rĩu ningĩ nĩ maturwo nĩ gĩtĩo kĩrĩa twahe mũthuri ũyũ rĩu nĩkĩ kĩragĩtũma mwana ũcio aturwo nĩkĩo andũ mene marakara ũguo nĩ gũkorwo makĩrumana tiganai na ĩri ithuĩ tigokĩte gũthũkia tiga nĩ kũrumana maroka gũtũruma ithuĩ twĩna thayũ twathikana wega tũgathikana wega magacoka gũtũrehera matharau thutha-inĩ tondũ rĩu nĩ maconoka kũringana na ũrĩa makuĩte mũthuri ũyũ ta ngui no mona andũ nĩ meyumĩrĩtie gũthika mũthuri ũyũ na twamũthika na gĩtĩo kũringana na kĩrĩa twendaga kũmũhe na nĩkĩo kĩu twarũgama nakĩo ithuĩ tũtikonathoma ũhoro wa court order tondũ ithuĩ gũtirĩ mwĩrĩ nĩ tũkĩrigicĩirwo na mwĩrĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ tĩri-inĩ na nĩguo wĩ tĩri-inĩ ithuĩ tũtinathikana ũtukũ twathikana mũthenya andũ makĩonaga na mekĩra ũira Tũtinathikana tao. Ithuĩ tũtinathikana tao ithuĩ twathikana mũthenya andũ othe makĩonaga nĩ njũgũna wathikwo koguo nĩkĩo ithuĩ twathikana mũthenya ithuĩ tũtithikanaga ũtukũ ta gũkũ kwa Sakahora rĩu koguo rĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ tiga nĩ kana ta kau gake karoka gũtũruma gũtwĩta ihĩĩ irĩgũ icio nĩ ciugo ihana atĩa na nĩ mwana mũnini akĩruma aciari ta aya othe atĩ nĩ ti kũgera tondũ mũgũnda ũyũ warutĩtwo ĩ mburoti ĩkorwo nĩ kũgera angĩrutĩte kwao rĩu nĩ gũtũmĩa gũtũmĩtwo oke acogothe nĩgetha kũrumanwo nĩgetha mambĩrĩrie mabitina Nĩ nyina ũkũmũtũmĩte kana ithe nĩgetha rĩu oke mabitinwo arumane acoka agĩkorwo arĩa me gũkũ ĩ ti hire maraugaga icio areta na ihĩĩ arĩa me gũkũ nĩ andũ aru rĩu mwana ũcio nĩwe nginya kũrua nĩkĩ agĩta Ũgũthiĩ na na kĩhĩĩ ihĩĩ. tarĩu niĩ mũndũ tani akĩnjĩta kĩhĩĩ kana agĩta mũthuri tondũ ihĩĩ ici rĩ areta na ihĩĩ atĩ gwacege githĩ ti ũru ona twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ciana ici citũ kana nĩ tũracihe cukuru none korwo wĩna mwana tiga kũmwĩraga thiĩ ũtogothe nĩgetha ahũrwo atĩ nĩgetha ũthiĩ igoti tondũ rĩu ithe ekwendaga ahũrwo nĩgetha ningĩ moe ndagĩka ya gũthiĩ gũthitangana ithuĩ tũtirĩ na maũndũ ma ithuĩ tũgũkĩenda tũhurũkie mũthuri ũcio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kaba ũndũ ũcio ũikare ũguo na ndĩraritaire kwa administration kawaida. Ndĩrakoragwo kũrĩa Nairobi gwitũ nĩ Gathaga. Na nĩ ũru mũno gũthũkangia na gũtũkangia irũmi na Ngai nĩ egũteithia. Mũthiĩ thayũ na mũthiĩ mũtinde na thayũ ũkorwo wĩ Kairĩtu kanini ka mũndũ ũrĩa wathikanĩte ũtukũ kũrehe gĩthagathago hĩndĩ ya gũrĩkia gũthikana mathiko. Koguo Kũruma arĩa othe megũkĩte gũthikana ũmenye mũthenya ũrĩa o Waruire nĩ mũthee tondũ niĩ ngoretwo wĩ mũrue. niĩ kwanja 1970 no Ingĩgwĩta kĩheo ũngĩnjĩka atĩa niĩ? We ta njĩra we ngwĩta Tondũ ndĩ mũrue kĩrĩ mwana. Rora kwanja no ũcio ũragwĩta ona tiga ũguo ĩ, ũmenye wĩ mũndũ rũme ta niĩ ũcege ũngĩnjĩta kĩheo ndokire no ta imagine ka kamikimiki kaigana ũũ. Mũthee, niĩ ingĩgwĩta kĩheo ũngĩnjĩka atĩa? ingĩigua ũru mũno kwanja ona ndingĩmenya ndiũĩ tũngĩtwarana. Ona ndũkiuga twĩna ũmũndũ mĩiĩ itũ. Rĩu haha ũretwo nĩ mũtumia kĩheo. Na hiyo hiyo Ona nĩ mwana. mwana. Ĩĩ. Ũngiuga atĩa rĩu hau? Hau no njugire nĩ wrong side. Nĩ gũka na wrong side. Oka na njĩra ya maĩ. Mnijenge na watafutie video fiti hapa. Piga hii nyumba hapa. Kĩrĩa ithuĩ twehoire thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo gĩkĩ kĩonekana mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmtuoire video ũguo na inyuĩ. Ithuĩ tũũkĩte gũcokeria Nikoro. Tũũkĩte gũcokeria Nikoro. Nĩ tũrauna igwa cia kũrĩa tũtirĩaga igwa nĩ ta kĩ mũndũ akũrumĩra no akũrumĩra kĩgwa ũcio nĩ wana ũcio nĩ mwana mũndũ akĩrĩa akĩmbicaga na andũ agima. Muislamu lakini nimekunja. Kuna mwingine